Reto tanathi. Nĩ ũkũhamĩte kĩmathaa ngwĩciria nĩkĩo rethiĩ tana kĩrĩka wega. No nĩ ndĩratobauticana na Mwaura maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ tondũ tũngiuga twaramia harĩa igũrũ andũ matikarũa. Ngũtwara Mwaura mwaka wa 2007 2008. Kwarĩ na kĩama gĩetagwo ODM. Na kĩama kĩu nĩ kĩagĩire kĩndũ gĩtagwo Pentagon. Maũndũ maya mothe tũrauga tũgwĩka katiba-inĩ o nĩ mekĩte. Marĩ na president na mũnini, prime minister na anini akĩerĩ. No twarũire nĩkĩ? Na nĩguo ngwenda rĩu kũpũcĩra Mwaura kĩũria kĩu. Rĩrĩa guoka nĩ twaramia harĩa igũrũ. Ndũnauga ũrĩa wagũa nĩwe ũrĩtagwo koguo haro igathira cia gĩsiasa. Wauga andũ magĩthiĩ gwethia kura marĩkoragwo mena line up yao njogu. Na reke rĩu igĩcararũ kũrĩa Kenya ihana. Thaa ici tũkĩrora 2022 hena camp ĩrĩa niĩ ndĩ thĩinĩ wayo na nĩ ũkĩmĩoĩ ndigũtinda ngĩtengũra. Mwena ũyũ ũngĩ hena camp ya mũndũ ũrĩa wageithanirie ũgwĩtwo Tinga. Tinga nĩ agacagũra andũ ake acio atano nyamũ ĩno ĩngĩhetũka. Nake Ruto no agacagũra andũ ake atano. Nĩ kuuga atĩa? Whatever tũgakorwo tũgĩthura kana nĩ president kana nĩ prime minister rĩ, kwĩna kampu igĩrĩ igathiĩ gĩthurano-inĩ. Andũ magakĩaga kũrũa nĩkĩ? Haro ya gĩsiasa ndiumaganĩte gũkorwo ciĩ nyingĩ harĩa igũrũ. Haro ya gĩsiasa kuma rĩrĩa Kenya yagĩire wĩyathi yumaga mwena ũmwe. Wa mũndũ akahotwo, kura ciatarwo, akarehe gĩthũri, akauga aca itinatarwo wega nĩ icokerwo. Kwerwo gĩthurano gĩcokerwo akauga ndagũcoka irebe-inĩ. Haro ya gĩsiasa niĩ kuma rĩrĩa njũĩ ĩrehagwo nĩ mũndũ ũmwe na mũndũ ũcio nĩ ũyũ ũrauga itapita mpende msipende. Wa kerĩ, Mheshimiwa Mwaura nĩ aheana example ya Uganda kwa Museveni. Na nĩ aheana example ya kũndũ gwĩtagwo Tanzania. In fact ko nĩ ũroria BBI area twathomire ithuĩ Bomas yarĩ na kĩndũ gĩtagwo Tanzanian model. Ati president nĩ arĩkoragwo eho. No nĩwe wina mahinya na nĩho ngwenda rĩu tutinoka ku debate na Mwaura nao nĩ mĩario yake ndaigua ndiratwarana na ũrĩa ngwĩtĩkĩtie. Tondũ ndauga atĩa? Mwaura auga mũndũ wa Kenya ndagũtunyithio kahinya ga gũthuraga president. No rĩu Mwaura kĩrĩa tũrenda ithuĩ na niĩ kĩrĩa ndĩrenda rĩ, nĩ wanjikũ mũndũ ũrĩa arathura rĩ, tihwa arĩthuraga mũtongoria ũrĩa wina mahinya. Na example ĩrĩa ngwenda kũheana nĩ kĩndũ gĩtagwo French model. Kũrĩa Faranja president yarĩ gũthurwo adiraga na kĩndũ gĩtagwo foreign affairs na defense. Maũndũ merĩ tu. Nĩkĩo monaga president wa Faranja akiuma gũkũ arĩ kũrĩa tondũ wĩra wake nĩ ta ambassador at large. Nĩ tondũ yani nĩ embodiment ya bũrũri, nĩwe wonanagia unity na ũhoro wa ũgitĩri peke yake na ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũyũ ũkoragwo ũkĩrĩti na bũrũri ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩa Kenya marenda nĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ wathura ũrĩranaga government ũrĩũkaga agacagũra ũyũ no nĩwe mawaziri. Mũndũ ũrĩa ũrĩmenyaga mbeca cia bũrũri ici na ici gwaka bara na Isiraeli. Mũndũ ũcio nĩwe mũndũ wa Kenya na bata nake athurage arĩwe. Na koguo o kĩrĩa ũrĩtarĩtwa rĩu mũndũ ũcio tafadhali reke aikĩrio kura nĩ wanjikũ we mwene. Reke njokie hau tondũ ndĩndĩ nĩ acira. Wa mbere tũcoke gĩthurano kĩa 1992 Njogu kwarũirwo post election nĩkĩ tondũ andũ monekeire maikirie kura ũrĩa matagĩrĩire gũikia. 1997 Kikambala nĩkũririkana ũrĩa Kisauni na kũu post election violence. 2002 kwarĩ Gĩkũyũ andũ erĩ, Uhuru na Kanu na Kibaki na Naki. Gũtiarĩ na mbara tondũ kwarĩ na concession na Kibaki nĩ acindĩte with a clear win of 6.2 million voters, 62% sorry ya kura. 2007 toke hau ndĩndĩ kugaga kĩrĩa gĩatũmire kwa kwĩna ngũĩ nĩ tondũ gwatuĩkaga ODM nĩ yacinda na Kibaki ndanacinda. The jury is still at large on that one tondũ nĩ magĩcokire kũ form national government. Na ma form national government rĩ, Kibaki arĩ mũũgĩ mũno tondũ nĩ amenyire nĩ makagayana thirikari, akĩthura minister 17 agĩtiga acio angĩ 17, eventually mokire 42 o 21 na Pentagon ĩyo rĩ
kiria giatumire nginya yatukane ri ni tondu Ruto ni ereirwo gite kia prime minister akia nginya kuheo deputy gigithie kwi mucaria no ndena history yo yothe tondu andu maruaga ni undu wa ite tutige gutire tukenania tondu riria urathi ukera andu kumira ri urenda kwira mundu wanyu atiri aikira hau ni mugateithika o uria mundu wa itura igati tugigathurwo MP kana MCA ri ni agaturehere wanyita riu ndenda kuga atiriri in short hybrid niyo iguka na nikio ndaigo ndiri ngweci andu na nyita wega kiuga niyo iguka hybrid niyo iguka motige no ndiraitia kuga uguo Harrison ndira mbere kuga ta ndina hitia ngiuga uguo tondu eventually ni kindu gitagwo compromise tondu kwera andu mariga atiriri ithu twina ite nyingi cia ubunge tukwenda parliamentary na ithu tukaiga atiriri twitage kuyo ehe tutingitikira inyu mutwathe tondu moine amuteithire guthondeka ite mutako deserve nwanyita no eventually tutabururi ri ndungiathikana na mwendo omwe in fact Harrison ni kwenda kumuria atiriri proposal yake ni riku tondu riria na ndindi haha ona Harrison yo karwa magatundukana kuri gakarugama ni wagutu Kiambu anga ni wagutu Ruiru ngeigua to ni njiguaga nyina ni twi hamwe muno no ndikwenda kwari makire ogu juga atiriri Ruiru juga atiriri rĩrĩa ũgatuo minister nĩ araima mbunge kabendera ũguo gatũno gathiĩ gwitũ Ruiru kana Kĩharũ ambunge arĩa othe twĩkuo rĩu tũraria mũndũ othe agakorwo akĩrĩithia gũtuĩka minister kũhĩtũkĩra kĩ mbunge kana deputy minister ũndũ ũngĩ wa gatatũ rĩrĩa gwatuĩka we nĩ wathurwo wĩ president na nĩ wa propose deputy waku na prime minister waku ĩtũndũ nĩ ite itatũ ndionete kana hena deputy rĩ ũrĩa niĩ ingĩenda mwagwa rĩ rĩu gĩtĩ kĩa official opposition leader gĩcokio kũ mbunge ndũgathiĩ gũtinda ũkĩanagĩrĩra macakaya-inĩ na kũrĩa kũngĩ ũkorwo wĩna gĩtĩ na ũhumbũrire ũcio tondũ nĩ ndaiguĩra tha mũno andũ matarĩ maingĩra wathani-inĩ mĩaka 10 matũrĩte nja ona Ngai nĩ maigĩte wega tondu mehoka rundu meho andu na next time ri wainaga nĩekaga atĩa nĩeroragĩra twakorwo nĩ ithuĩ mũgĩkũyũ tondu rĩu tũtigakona no okorwo reke njuge no ũkorwo tondu most likely tũtigakorwo na presidential candidate ũrĩa ũngĩgakorwo nĩ witũ warũgama rĩ acoke yo leader official opposition ndagakoragwo akĩappointĩra andũ nja magakorwo nĩo maramwarĩrĩria twenda kuga atĩrĩrĩ twenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo de-risking our politics nĩgetha ũkaroraga ũkaiga atĩrĩrĩ mĩena yothe rĩ hena stability ho mĩena yothe ona ũkorwo nĩ ũrathana rĩ mbeca iria ciagĩ gũthiĩ Kiambu nĩ irakinya Kiambu nĩ irakinya Mũrang'a nĩ irakinya Meru ndũgakorwo atĩ wetereire president athane kũrĩa tondu mbeca cia devolution rĩ nĩ ũgakũgaĩra wega ũbalance maũndũ maigana merĩ national hena face ya mũndũ we ũkona nĩ agathurwo gũkũ roko wĩna resources na ngiuga national ndaiga atĩa tũngiuga rĩu inyuĩ nĩ mwathanĩte Gĩkũyũ mwĩna president rĩ rekei tũmũhe rita rĩrĩ prime minister no ũcio ũraigania kũmũhe abotige Harrison nĩ ũkũheo kahinda gaku tiga kũng'ambĩra we Harrison ndĩrakũgambĩra atĩ eterera andũ aya Kiambu mwĩ Harrison thiĩ kahora niĩ ndiũkagwo ũguo thikĩrĩria njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa gwatuĩka atĩrĩrĩ kwĩna coalition ĩno ĩna Mũgĩkũyũ ĩna Mũjaruo ĩna Mũturũkana okerwo hinyue Gĩkũyũ rĩ rĩu rĩ nĩ mũrathanĩte rita rĩrĩ handũ mũtuĩke president rĩ tuĩkai prime minister tuĩkai deputy president na wale makaiga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ mwĩna president kana mwĩna deputy ndĩranyita njũngũ ndĩrenda kuga andũ maka wĩ ta ũrĩa mũndũ wĩtagwo Domenico Gĩthingithia aigaga mena mũthuri ũrĩa mathiaga kũtũbũni makaiga ndarora mwena ũyũ hĩndĩ ya 2002 rĩ kana ũyũ ũngĩ rĩ rũĩ no rũgũcoka mũkaro hakaga kĩ ũhoro wa ngahĩha na ngũĩ no gwatuĩka atĩ ithuĩ rĩu twĩna opportunity twĩna president tũngĩkaigua atĩ tũtingĩhota gwathana rĩngĩ ndigwĩcia no kũhana ũrĩa kũhana wakiri twakinya hau nĩ ũndũ wa ki mũtongoria witũ ndĩrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo mentorship kuoya mũtongoria mũndũ gwĩtwo Moi oire mũndũ gwĩtwo Ruto mũndũ gwĩtwo ona Mũriũ Gideon Moi mũtongoria witũ akĩmũnyita guoko akĩmũnengera ũtongo 2002 ũguo no rĩrĩa ũkuona mũtongoria nĩ arũgama ũkona tarĩ kĩndũ gĩtagwo competition nĩ aroka gũkũhehenja ũcio nĩ rohore ndaigo na gĩtĩo mũno mũtongoria roho wa Saũlũ onire Daudi
na akigua ati munabii gwitwo Thamweli nyaitiriria Daudi maguta ona itimwa kio ya muraga. Saũlũ aimanire na gũkua gĩkuũ na agĩte ũthamaki, na Daudi akĩotongoria ũcio ona gĩconoko kĩrĩa kĩnene mũno, na atĩ Saũlũ oire mwarĩ ũrĩa ahikĩtie kwĩ Daudi akĩmwĩra coka kuma gwĩ mũthĩni ũcio ndũcogera, akĩmũhikania kũndũ kũngĩ. Ngauga atĩrĩrĩ, ũtongoria-inĩ no nginya ũgĩe na mentorship, no nginya woe mũtongoria ũcio ũkuoerera, na mũtongoria ũrĩa ũcokaga gũthamaka na akarũgama atĩ bũrũri wake ndũngĩenyenyeka nĩ ta Nebukadneza oire Danieli turumae na ugi akĩonania gwaka ũthamaki wake na ugi ũcio, no ti kũmagũtha na njũgũma, ti kũmahenja, ti kũmanina. Mheshimiwa Mwaũra arauga atĩrĩ tũkeona tũtarĩ ho, niki twakinya hau nĩ ũndũ waki? Mũtongoria witũ agĩrĩirwo ti gũthiĩ kũnyitana na ndũrĩrĩ icio araira ũrĩa woka kũhehenja bũrũri na rũrĩrĩ, nĩ kũrora gũcoka harĩ ngũria anabii ake nĩ arĩkũ? Anabii arĩa megũtara kĩhonia kĩrĩa gĩgũkũ bũrũri ũyũ ti ũrĩa ũgwandandũra harĩa kũhe ati prime minister na acio angĩ. Katwarigani mũno igerekano ya mkate nusu ya tũtwara ku mkate nusu wĩna deputy prime minister na ũcio ũngĩ no ririkanaga ũmũthĩ atĩ Uhuru arĩ deputy prime minister, gũtirĩ mũndũ ũririkanaga, ona ndũngĩheo ngerenwa atĩ warĩ deputy prime minister, gũtirĩ mũndũ ũiguaga. No kũigua atĩ ona Raila ũmũthĩ athiĩ arerwo mheshimiwa prime minister kĩndũ ateire atiganĩirie hau. No ngauga atĩrĩrĩ, tũngĩcokera ithuĩ nĩ tũkuona atĩ nĩ tũhĩtĩtie njĩra ĩno tũragera ĩno ya kuga atĩ kĩu nĩkĩo kĩhonia gitũ, kĩu tikĩo kĩhonia gitũ, kũu nĩ kũnina Kenya. Ndĩgĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, Bwana Njogu mwĩrori wa Kameme TV, nĩkĩ gĩgũtũma atĩ twĩrwo atĩrĩrĩ Kenya thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ gũkagĩa ngũĩ na ngahĩha thutha wa gĩthurano? Mheshimiwa Ndĩndĩ nĩ agweta ũhoro wa mũndũ ũmwe, no nake Mheshimiwa Senator nĩ ageria gũcokia na harĩa thutha, ageria kuga atĩ ngũĩ itiũkaga nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Ngauga atĩrĩrĩ, ngũĩ nĩ kũhandwo ihandagwo, na mũhandi ngũĩ nĩ yũĩ. Rĩu rĩ twagĩthiĩ gĩthurano-inĩ na mũndũ ndetĩkĩrĩte electoral code of conduct ĩrĩa yugĩte wahotwo ĩtĩkĩra nĩ wahotwo, kĩhonia gĩkĩrĩha o ta ũguo Mheshimiwa Ndĩndĩ auga. Raila oka na andũ ake rĩ, na Ruto oke na andũ ake rĩ, Macharia wa Daudi oke na andũ ake rĩ, na Senator Igani akarauga oke na andũ ake rĩ, aya marega gwĩtĩkĩra nĩ mahotwo rĩ, tũgakĩgĩa na ngũĩ ũkorwo na BBI kana na BBI. Mheshimiwa tukiugaga ũhoro rĩu kaũndũ kamwe ngwenda gũkwĩra, tondũ kwĩ maũndũ tũtangĩrehe haha TV-inĩ, no nĩ tũkoragwo na gĩconoko kĩnene mũno kũrĩa mbunge. Mwaũra no wakwĩra gĩkona no etĩkĩre kwaria ma. Twĩ kũrĩa mbunge ũrĩa matũkiragia, andũ acio maragwĩtwo nĩ Kĩnyanjui arũmĩrĩria mũndũ ũcio kũrĩa tũtihuagia rĩu atĩ twamũrekereirie mũiye kura tũkĩiya mũnene. Rĩu rĩ nĩ mwethire kura, inyuĩ thiĩ harĩa nja mũkaurĩrwo rwembea nĩ rwitũ na nĩ ithuĩ twamũhũraga, na magatwĩra ona rĩu agĩkorwo nĩ mũratũthakĩra no mũgatwona. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩa ũhingo ũcio tũraria ũhoro waguo haha. Tuoka TV-inĩ na twathiĩ nyamũ ici irathiora rĩ, tũraria tũkaria tũkoneka tarĩ ithuĩ tũgwaka Kenya njerũ ana siasa. No ngoro-inĩ cia andũ aya no competition ĩrĩho. Ngoro-inĩ ya Raila nĩ mũbango wa gwetha power. Ng'ano ici ingĩ ciothe mũratinda mũkĩaria ũhoro wacio onake nĩ itirĩ kĩhonia. Na itirĩ kĩhonia nĩkĩ? Mheshimiwa Mwaũra nĩ auga Kenya ĩno kũrũgama wega nĩ ũheanĩte nyingĩ harĩa igũrũ, na aria mũno enjeire Mũgĩkũyũ gatĩ ka Mũgĩkũyũ. With all due respect na gĩtĩo kĩnene mũno Njogu rĩ, kĩngũria kĩũria, Mũgĩkũyũ nĩ mũkenu mahinda-inĩ maya? aca Weka wega nĩ kwaria ma. Nĩ ithuĩ tũrathana Mũgĩkũyũ kĩu kĩũria ndacokia kĩa mbere. Gĩa kerĩ, tathiĩ ũgũrie mabuku economy ĩtagwo ya US.
ere president omwe na president niwe munene Andaragana mahinya. exactly na president ucio ri githurano giki kirari ho ni acinditwo nginya kura acindire kindu gitagwo electoral college hari kura ori itaragwo cia US kuonania mari 50-50 thie Ngeretha thaa ici ena mundu witagwo Boris Johnson ungeheria monaki tondu yo riu ti wathani newe ugaga na newe koigi Singapore igikura mabũrũri maria mothe manakũra thiini wa thi makũrire na kindu gitagwo centrality of power gukorwo ati tutiraikanĩria mũbira na waheo example njega muno ni wakiri Kenya Njui twariganĩrwo nĩ mũgate nuthu njogu ati twaragia maria mangĩ mothe tukaria mũgeka koguo riu turi kugurira deputy prime minister kioro na mũgeka haro iria ikoragwo prime minister mũgeka wake ni munini gukira wa vice president bũrũri wothe na nginya nĩ ngwenda gũkwĩra ũrĩa gwĩragwo nginya kĩmĩciĩ mũciĩ mũgambo ũngĩaga kuma mwena ũmwe rĩu nĩ inegene Kenya Njui gĩkorwo gwaku waragia mũtumia waku akaria rĩu nĩ inegene ũngĩuga tũgwaka nyũmba ya ngoroba igĩrĩ nake akauga tũgwaka mũthingi na thĩ nyũmba ĩyo ndĩngĩkarĩka bũrũri hingo ciothe gũkũra nĩ wendaga mũgambo ũmwe mũgambo ũcio ũmwe ũkaheo kĩndũ gĩtagwo privileges and responsibility power yothe ukahe mundu ucio umwe no nake amenyage ciuria ciothe niyo gacokia na example iria waheo wega muno ni Kenya Njui ngwenda gucokera eni thaa ici ungithie haria kahatia kiharu urie mundu no wari deputy prime minister inde ya mugate nuthu ndangĩririkana no mundu ucio ni araririkana munene wa bururi etagwo Kibaki tondu tongoria wothe wa bururi legacy na kiririkano gitirikanagwo njoherera ici ingi ciothe andu maririkanaga mundu uria maikeirie kura na makimwira ni twakunengera bururi koguo mundu ucio ni anengerwo bururi atakwirwo twakunega bururi nuthu gaka kangi nuthu tutigire no ciuria ciothe niyo ricokagia ni ndamenyithio mathaa makwa ni mathira no ni ngwenda kurora SMS cigana na iria twatumirwo o ihenya nigetha tukiugia uhoro we call it a night aya oyetagwo Macharia ari kuria mwena wa Elbagon kayare giki kirahithwo hari BBI tondu tutirendo tumithome ta uria gatiba yathomirwo uria mabuku ma gatiba mathiururukitio guothe ni Macharia ari mwena wa Elbagon ni aroiga Kimani ari mwena wa Juja riboti ya BBI yendekithitie icigo cia mbunge cikare ci 290 na iria itakinyitie ikiro cia muigana wa andu itikahutio kiuria giakwa ni giki what will happen to overpopulated constituencies like Juja and Ruiru agikorwo recommendation yo ni kuhituka o uguo ihana ni Kimani ari mwena wa Juja unfortunately icio ni ciuria turitha muthenya wa gucokia Jamba ori mwena wa makutano ma Sagana aroiga ni uria njui ni ati president ndari hingo angitikira BBI ituthinikanie ta ruriri kiria tangatanga ireka ni propaganda tondu maramienda no hinga niguo Jamba wa makutano nake oiga Jona nake ari mwena wa Kinyona aroiga Kameme kae mutangiheo hoti muthomithia andu ciegie BBI aya Sanixon iboro andugire kindaru maroiga thengia tongoria kwaria cia BBI makirumbuia iti o uria makahotana na makahoto ri hari undu igututeithia wigie waki wa mabarabara mathibitari na kadhalika yarori uhoro wigie uthii wa nambere Murosh Harosh na kiaroiga BBI ina wihithaniri wa muthemba copies cia BBI twagire kuneo niki uria gitari giacokeka no ni turimenya reke tuge horo turu mathaa maitu ni mathira thank you muno Mheshimiwa Nyoro God bless you so much Senator reke njuge atiriri thina uria munene twina Nyoro haha na Harrison ri ni maramisi point nene muno haha na seconds that idaria mo marari uhoro wa president Mugikuyu matiraririkana hena mwai watwathire miaka 24 turorete handu tutigoko twina president Mugikuyu na tugicira tutikanjie kwaria maundu ma nduriri iria ingi twarie ta Mugikuyu ino yagire kwa internal conversation yore ithwe o ene tukwenda tuikara ta Mugikuyu hau ni point ira turamisi tondu aria angi marathi makaria taruga ciao ithwe ta Mugikuyu turatigwo tuhana atia point iyo please andu itu ndamuthaitha handu mwaruma mumenyite na kinyi muno tondu riu twina giti no tuge ndoko gitiratuteithia oko niguo Nyoro urenda kuga nini njui nikirateithia andu na niguthi nambe na guteithia andu tondu ona mwana gwase mucine nja ukira ya kuria kungi no rire tako mucie
right now niguo andu magakorwo makimenya tugakorwo tuhana atia Keturikia na Atiri kiu. Thank you. tutanahinga nĩ ngwendaga gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ my senator na former MP Rungu wa Kang'ata na the entire family, ciana ciao ciothe ithathatũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũthee, na rũciũ bado no ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ĩngĩ ya macakaya ngakorwo kũrĩa gwitũ Gatũngũrũ, tondũ nĩ tũtigĩtwo nĩ mũthuri ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ mũno itũũra-inĩ rĩu, ithe wa Gandi kana Mr. Kareithi, na nĩkuo tũgathiĩ kũmũhurũkia mũthenya wa rũciũ. Thank you, na uheane pole piu. Asante. Pole. Wakiri, thank you. Nĩ kũhanyũkio hanyũkĩtio nĩ matha na njĩra nene makĩria. Thank you Mheshimiwa Nyoro, thank you Senator Mwaura, na thank you wakiri nĩ ũndũ wa kuona ihinda rĩu ona gũka na tũkaria, na nĩ njũĩ twarĩria andũ aitũ nĩ megũthikĩrĩria ũrĩa ndĩkagia niĩ njugaga matũkaria na mũgambo ũmwe, gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra kũgayũkana, tũgathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. God bless you. Nĩ ihinda rĩa mohoro, nĩ ngũkwĩra ũgĩa na ũtukũ mwega, tũgacemania rũciũ rũcinĩ.